tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩte ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa Januari tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na kama kawaida nyambagia na korora nĩ marĩkũ mahetwo karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. mbica ĩrĩa haha nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, na ngathĩti-inĩ gacoke koiga Ruto many headaches. Ngathĩti-inĩ roiga maoya nĩ maũndũ kana tuge moritũ marĩa mang'etheire President William Ruto nĩ maũndũ marĩkũ. Maũndũ nĩ maingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ akoretwo akĩgũthwo magũtha nĩ igoti, ona mũthenya wa ira he igũtha aragũthirwo nĩ igoti rĩgiĩ atari yake. Nĩ gũkoretwo na wĩhocio wake kũrĩ kĩama kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ arateng'eria, ehokete atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmũcokanĩrĩria numbers cia bata cia kũmũteithĩrĩria na ithurano cia mwaka wa 2027. Ngirimiti ĩno kũratuĩka nĩ irateng'erio, no na agĩthiaga na mbere na gũteng'eria ngirimiti ĩno, rĩu ningĩ kĩama kĩrĩa ehocetie gĩkĩ kĩa ODM gĩkorwo kĩna bara nditũ, ona kwĩna njatũkano. No na kũrĩ ũguo thengia wa kĩama kĩa ODM ndeto nĩ iroiga nginyagia kĩama gĩake kĩa UDA no gũgĩkoretwo na ngucanio, na ngucanio ici nĩ ironekanire wega hĩndĩ ĩno kĩama kĩrarĩ na ithurano cia macinani. Thĩna ũngĩ nĩ atĩ nĩ gũkoretwo hĩndĩ ciothe na thirĩ wa kĩbũrũri, thirĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kuongerereka, no thirĩ ũyũ ũkoneka ona nga nĩ ũgũgĩkinya handũ ũtuĩke mũrigo, tondũ warora rũhonge rwa ũngania wa magoti, rũhonge rwa KRA rũkoretwo hĩndĩ ciothe rũkĩhĩtia matanya, maũndũ ma mbeca magatuĩka thĩna, tondũ nginya counties gũkoretwo kwĩna gĩthĩna nĩ ũndũ wa mbeca hĩndĩ ciothe gũcerithĩrio maũndũ maingĩ, nginya ng'aragu ĩrĩa ĩrorete gũgĩkorwo ĩrĩ gĩtango. County thaa icio ũguo itanyihĩire 20 nĩ irahũra riboti na gũgatuĩka county imwe nĩ ihatĩrĩrĩkĩire mũno ta kũrĩa mwena wa Mandera. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga what a waste. Ngathĩti ĩno ĩroiga haha nĩ gũte gũtheri. President William Ruto nĩ ekire ũndũ ũtarĩ wa kawaida, nĩ amũrire advisors akĩamũra atari. Kwamũra atari nĩ ũndũ wa kawaida, no ũndũ ũrĩa President William Ruto ekire ũtarĩ wa kawaida nĩ atĩ oire atari kĩheri mangĩihũra kĩrathi kĩgima, agĩcoka kũmatua nĩ atari. Gũtirĩ president wanamũra atari aingĩ gũkĩra President William Ruto, na aya nĩ atari mameretie ciringi ithiĩte gũkinya birioni 2.5. Ũririkane nĩ andũ makoragwo makĩrĩhwo mĩcara ĩringaine na arĩa me thĩinĩ wa cabinet marĩhagwo mĩcara ya kĩrũgamo gĩa cabinet. No thengia wa macio mothe igoti rĩgacoka rĩkoiga aya ona matiamũrirwo kũringana na mĩtaratara ya watho. Nĩ ngũka gũtaria ndeto ĩyo yothe tolera tarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rega Uhuru Matiang'i take control of Jubilee. Maũndũ maya nĩ tũramonire mũthenya wa ira kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩraĩ na mũcemanio, na Uhuru na Matiang'i makoneka nĩ mareka mogarũrũku magũthiĩ na mbere na kwarĩria kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Of course ciama no makaithiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ithurano cirorete mwaka ũyũ tũrathi wa 2027. Kũrĩ na mogarũrũku mamwe marĩa matũmĩte gũkorwo na debate hiũ. Maũndũ maya mothe nĩ maratambũrũkio na magatarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily macio. Na ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tole iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. President William Ruto nĩ gũtũraririkanĩtwo ta president ũrĩa wanamũra atari aingĩ mũno. Atari arĩa President William Ruto amũrĩte matingĩkuĩka na minivan ĩrĩa twĩtaga Nissan, no makuĩrwo na igĩrĩ tondũ nĩ aingĩ mũno. Aya nĩ andũ matũire mariũngaga mĩrango-inĩ ya kũrĩa gũkoragwo na hinya wa gĩthirikari, na makoragwo me mũriũngo makĩonanagia hinya na icoka cia gũgĩkorwo marĩ na thirikari kana marĩ thirikari-inĩ. Na toguo atari aya kũratuĩka nĩ maiyũrĩtie mĩhuko yao mbeca, tondũ tayari aya nĩ andũ mameretie ciringi ithiĩte gũkinya birioni 2.5. No rĩu igoti rĩkoiga atĩ wamũrani wao warĩ mũgarũ wa watho, na igoti rĩgakinya handũ rĩkoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ oro kĩngĩ kĩa ũitangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega ngũtarĩrie ũrĩa ndeto ĩno ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Aya metagwo advisors kana metagwo atari ya president, na aya nĩ andũ akũrĩhwo mĩcara mĩtungu ya ti andũ akũneo mbeca cia igoto marĩagwo mĩcara mĩtungu. Nĩ tuge ici nĩ itanga itũraga ikuĩtwo nĩ ngari cia goro, na ngari iria imakuaga ti ngari oro ũguo, nĩ ngari iria imeragia maguta ta njĩmbĩrĩ ũrĩa imeragia thamaki. Ici nĩ ngari iria wahũra cabi ikameria maguta gĩkombe. Nĩ kũratuĩka aya nĩ andũ amwe makoragwo makĩoneka mena mwĩtotoro, nĩ metotoraga mũno makĩgeragia kuonania ũthirikari, makĩgeragia kuonania nĩ ũthirikari, na ingĩ ona kũndũ kũrĩa mathiĩ nĩ mageragia gũtemania rĩtwa rĩa President William Ruto makiugaga atĩ nĩo makoragwo makĩmehe ũtaro. No aingĩ aya kũratuĩka ona magĩtagwo atĩ nĩo atari ya President William Ruto. Ngathĩti ĩno rega nĩ andũ clueless. Aya nĩ andũ matangĩkĩhe ũtaro wĩkĩene, tondũ kũratuĩka gũtirĩ ũndũ maroneka moĩ wĩgiĩ mũingĩ. Ngathĩti ĩno rega they lack an understanding of the reality of the people. Aya nĩ andũ materamenya, na nĩ andũ kũratuĩka me haha tu gũkorwo makĩhũnĩrĩria na gwĩtongia na mbeca cia mũingĩ, na gũtirĩ ũndũ maroneka moĩ
kana monekaga moĩ wĩgiĩ mataro ma mũingĩ na hihi nĩ kũgĩcoka gũtuĩka nĩ kũrĩ arĩa moĩ mabataro marĩa makoretwo makĩhinya mũingĩ aya mationekaga mena bata na mũingĩ tondũ mataro mao angĩkorwo nĩmo makoragwo makĩrũmĩrĩrwo ũyũ bũrũri ndũngĩcoka gũtuĩka atĩ mataro maya nĩ marakĩoneka kana ona angĩkorwo meho matikĩonekaga magĩteithia mũingĩ. No rĩu nĩ kũroneka atĩ ona wamũrani wao wekĩtwo mũgarũ wa watho wa gĩgatiba. Ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ atari aya kũratuĩka no maihũrire kĩrathi kĩgima no mbeca cia mũingĩ makoragwo magĩkama nĩ atari aingĩ toguo ndakorwo ngĩgũtarĩria no ona wetha ũtaro ũrĩa maheanaga wetha ũtaro ũyũ nĩ ũrathiĩ handũ kawaga. President William Ruto ena atari 21. Justice Bahati Mwamuye rĩu nĩ aroiga aya othe mamũrirwo mũgarũ wa watho wa gĩgatiba na koiga ona matigathiĩ na mbere na gũkorwo makĩamũkĩra mĩcara. Ũyũ jaji nĩ athĩte kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ kamĩtĩ ya PAC akamĩra ĩtigithie ũrĩhi wothe wa mĩcara kũrĩ aya metagwo atari ya President William Ruto. Atari aya nĩ aingĩ no nĩ ngũgweta amwe nĩ Professor Makau Mutua, David Idei, hena Edward Kisiangani, hena Monica Juma, hena Joseph Boynet, hena Jaoko Oburu ũyũ araingĩrire oro rĩu nĩ mũndũ wa Oburu Odinga, hena Sylvester Okuma, hena Harriet Chigai, hena Major Retired Mahat Somane, hena Abdi Guli ũrĩa warĩ wa kamĩtĩ ya IBC, hena Dominic Mejo, hena Nancy Laibuni, hena Kennedy Ogeto, hena Sylvia Kangara, hena Augustine Cheruiyot, hena Harry Kinyuai, hena Joe Agal, hena angĩ aingĩ. Ngathĩti nĩ ĩramatarĩria othe. Aya tayari nĩ marĩkĩtie kũmeria ciringi bilioni 2.4. Ici nĩ mbeca iria marĩhĩtwo gũtarĩ itemi rĩa kamĩtĩ ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya SRC. Ũririkane ĩno nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa yugaga mĩcara kana ĩgatuithania maũndũ megiĩ mĩcara ya aruti a wĩra a gĩthirikari. Ĩno noyo kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthũrima maũndũ maya nĩgetha ĩmenye kana maũndũ ma mĩcara nĩ megũkinya handũ macoke gũtuĩka mũrigo a Kenya matangĩhota gũtitika. Cira wa gũkĩrĩra wamũrani wa atari aya nĩ ũratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ wakiri wĩtagwo Lempasu Young kana Katiba Institute arĩa moigaga atĩ President William Ruto rotire arata ake na agĩcoka kũmũhatĩra thĩinĩ wa wabici na atĩ amwe ona gũtirĩ ũndũ wakĩene mekaga tondũ mawĩra marĩa meragwo atĩ nĩ marutaga maũtari maya nĩ mawĩra macokaga kuoneka makĩrutwo nĩ abitha kana mawĩra monekaga nĩ mararutwo nĩ honge ingĩ cia gĩthirikari, koguo ĩno nĩ ĩretagwo duplication. Jaji akĩruta wathani wake nĩ aroigĩte atĩ atari arĩa makoragwo marĩ atari ya mũtongoria wa bũrũri mamũragwo nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩkĩrikĩria ũmenyo wayo wa gĩthirikari kana wa maũndũ matiganĩte. No gũcoka gũkoneka wamũrani wa President William Ruto guo nĩ waiyũire nduma, warĩ na thiri nyingĩ mũno no gĩcoka kuoneka nĩ wathire mũgarũ wa watho wa gĩgatiba. Mwamuye nĩ aroigĩte nĩ arona kwĩna ũcokereru mũnene tondũ president arerwo nĩ ataragwo nĩ ministers kana no akorwo akĩheo ũtaro nĩ ministers. Ena atari arĩa mandĩkĩtwo wĩra ta PSs o ũndũ ũmwe na mabarothi. No ririkane aya othe ona marĩa atari ya president nĩ andũ magĩkoragwo makĩamũkĩra mĩcara mĩnene ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩhwo nĩ mũingĩ. No mũno Mwamuye nĩ aroigĩte ona rĩrĩa atari megũgĩkorwo makĩamũrwo mĩtaratara ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo biũ o ta ũrĩa abitha angĩ a gĩthirikari makoragwo makĩamũrwo na kĩũndũ kĩrĩa kĩratũmire aharaganie maũndũ maya mothe nĩ kuona mĩtaratara teno ya wamũrani kũrĩa abitha arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari mĩtaratara teno ndĩacokete kuoneka nĩ yarũmĩrĩrwo. Jaji ndanarũgamĩra haha no aracokire ona twatari tu no aracokire arathana aroiga atĩ Attorney General nĩ abatiĩ gũkorwo agĩikia maitho nĩgetha arore wabici ciothe iria ithondeketwo na wabici yothe ĩngĩoneka nĩ ĩthondeketwo mũgarũ wa kĩwatho onayo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeherio. Lempani aroigĩte atĩ president nĩ akoretwo agĩthondeka wabici itarĩ na hinya wa watho agacoka agacihũria rejects kana agekĩra andũ arĩa mũingĩ ũkoretwo ũkiuga ndũkwenda, andũ arĩa mahotwo ithurano-inĩ maita maingĩ nĩo moyagwo magacoka gũtwarwo thĩinĩ wa wabici ta ici na president akoragwo agĩka ũguo nĩ ũndũ wa itũmi ciake cia gĩũteti. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kana President William Ruto arokĩrĩrwo nĩ magoti nĩ ũndũ wa wamũrani kana tuge ona nĩ ũndũ wa ũthondeki wa wabici iria ironeka ti wabici ciĩna ũrũngĩrĩru wa kĩwatho. Ambire nĩ kuorotwo nĩ ũndũ wa gũthondeka wabici cia arĩa metagwo CASs. Ũyũ nĩ ũndũ wa makĩtie mũingĩ mũno atĩ president ona kwĩna mathĩna marĩa mothe matũmĩte mũingĩ ũtinde ũgĩkaya tondũ wa Kenya nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mathĩna. Ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mathĩna maya president nĩ akoretwo akĩamũra CASs 50. Othe ũririkane aingĩ kana tuge aingĩ marĩ ateti na aya nĩ ateti marũgamĩte magacoka kũhotwo ithurano-inĩ. No president agacoka akamoya akoiga nĩ arenda kũmacokia wabici-inĩ kana kũmacokia thirikari-inĩ na agathondeka wabici ya aya metagwo CASs. CASs kũra aya
kuratwika mabangĩirwo gũkorwo makimeria ciringi nuthu bilioni oro mwaka. Ici nĩ mbeca iria mabangĩirwo gũkorwo makimeria na njĩra ya kwamũkĩra mĩcara. CSs aya nĩ ũndũ ũmwe na arĩa metagwo assistant ministers. Aya nĩ arĩa gatiba ya mwaka wa 2010 yaninĩte. No ririkane ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwegega hĩndĩ ya assistant ministers, tondũ assistant ministers mbere makoragwo marĩ MPs. Rĩu haha andũ aya othe meragwo atĩ nĩ megwĩkorwo me CSs. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkaga gĩa gwĩkorwo Akenya no mũrigo ũngĩ megũthiĩ na mbere na gũtitĩka. Ririkane Akenya meragwo kana makoretwo magĩthura MPs magacoka makongererwo kĩhĩri kĩa MPs matamenyekaga bata wao nĩ ũrĩkũ. Arĩa metagwo nominated kana MPs agũthukio, tondũ bata wa MPs agũthukio nĩ wonekaga bata ũcio ndũkoragwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Macoke Akenya makerwo mongererwo CSs 50. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanĩte kĩrĩ kĩũndũ kĩa wagi watha na Akenya arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Igoti haha no rĩacokire kũhonokia mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa majaji matatũ, ũmwe wetagwo Alim Visna na ũngĩ etagwo Kanyike Mondo na Hedwig Ong'undi macokire kuga wamũrani ono nocio wa CAS wacokete kuoneka nĩ wamũrani warĩ mũgarũ wa watho. Thirikari nĩ ũndũ wa kũrarakwo yathiĩte nginya igoti-inĩ rĩa appeal, igoti rĩa gũcokia cira riko, no narĩo igoti rĩrĩ rĩa appeal nĩ rĩaregire gũcokia acio metagwo CAS wabici, na haha igoti rĩgĩcoka gũtuĩka nĩ rĩahonokia mũingĩ gũkorwo gĩte makĩria ma ciringi nuthu bilioni na maũndũ maya ma mĩcara ya CAS. President ndatigĩire o hau no acokire gũcoka roho mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa amũrire andũ 20 thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa ũgima wa mwĩrĩ. Kamĩtĩ ĩno ningĩ ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yaitĩrĩrwo mabeca. Thutha-inĩ Justice Mwamuye akiuga riboti ya kamĩtĩ ĩno ona ndĩngĩhũthĩka tondũ kamĩtĩ ĩno yamũrĩtwo mũgarũ wa watho. Nĩ gũkorwo kwarĩ na kamĩtĩ ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ta ũyũ. Ĩno nĩ kamĩtĩ yathiaga tu o gũkobia wĩra ũrĩa kũratuĩka nĩ ũrutagwo nĩ kamĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo ya Kenya Health Human Resource Advisory Council. Ugo President William Ruto amuraga kamĩtĩ ya kũruta wĩra wa ũtaro wa ũgima wa mwĩrĩ. Tayari kwĩna kamĩtĩ ĩngĩ ĩraruta wĩra oro ta ũyũ. Ĩno nĩ kamĩtĩ yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno na riboti yayo ĩgĩcoka gũtuĩka ndĩngĩhũthĩka tondũ kamĩtĩ ĩno na nĩ kwarigagwo yamũragwo ĩ yake, tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna kamĩtĩ ĩngĩ yarutaga wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno yamũragĩrwo. Ũguo jaji ona nĩ akinyire handũ akĩũria ũngĩamũra kamĩtĩ njerũ atĩa ũmĩhe mbeca ĩrĩa ya kũruta wĩra tayari ũrarutwo nĩ kamĩtĩ ĩngĩ. Kiu no kiundu kingi Akenya macokire gute mbeca. President oho ni acokire ningi akiuga ati ni aruguria kamĩtĩ ya andũ 18. Ino ni yari kamĩtĩ ya kurora maundu megie uhoro wa marĩhi kuri andũ arĩa matuĩkaga ni moragirwo hindi ya maandamano. Ni oigire ati ni ya mutari wake wetagwo Makau Mutua akicoka kumutua munene wa kamĩtĩ ino mena president wake makiamo wa bũrũri-inĩ LSK wetagwo Faith Odhiambo. Ona gutuĩka Faith we ni acokire akiuma kamĩtĩ-inĩ ino. Igoti no ho ni rĩacokire rĩkiuga kamĩtĩ ino na rĩkĩũria kamĩtĩ ino ni yake. Ni rĩacokire gũkĩrĩra kamĩtĩ ino na igoti rĩkĩũria kamĩtĩ ino ni yake, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya ihoto cia ũmũndũ na kamĩtĩ ino nĩ batiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra na noyo ĩngĩarutĩte riboti kũrĩ thirikari. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ino ya The Standard ĩgũtha kũrĩ President William Ruto. No mũno maũndũ maya makoneka nĩ maũndũ a Kenya magĩtereire mbeca. Family cia andũ arĩa matũngĩtio mĩnyamaro nĩ borithi, arĩa tũngiuga nĩ borithi nyamũ. Ici nĩ family ithiĩte na mbere na gũcakaya. No borithi arĩa mekĩte ciugo ici cia ũnyamũ nginya maũndũ ta manjũragano aingĩ matirĩ moerwo makinya ma kĩwatho. Aya nĩ abithaa maroneka no marathiĩ na mbere na gũterereka o hĩndĩ ĩrĩa family ici no maithori iraita, family ici no gũcakaya iracakaya andũ aya arĩa marĩkirie kũragwo. Nĩ gũkoretwo na cases nyingĩ cia andũ mahũrĩtwo makahũrwo magekĩrwo nguraro cia gũtũra, ona angĩ makonjio, angĩ makagerwo ngero nene mũno nĩ borithi, ona angĩ magakinya handũ makoragwo na njorogano ici imwe rĩu kũratuĩka ona nĩ nyitĩtwo kamera-inĩ. No macira maya mothe nĩ macokaga kũmũcerera na macira maya mangĩ makoneka nĩ morĩra oro ũguo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtuĩkĩte kĩeha na kĩng'ũrĩko kĩa Akenya mũno. Haha kĩrĩa gĩna thĩna na ũmocu nĩ rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa IPOA. IPOA nĩ twĩrĩ thitangĩtwo nĩ Akenya. Akenya nĩ twĩrĩ mamĩũkĩrĩire na kũmĩorota nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe kwĩgucia maũndũ-inĩ megiĩ ũthuthuria. No na hĩndĩ ĩrĩa IPOA yanarĩkia ũthuthuria ti maita maingĩ, no hĩndĩ ĩrĩa yaoneka nĩ yarĩkia ũthuthuria macira maya no macokaga kũhohio nĩ ũndũ wa wĩgucio wa wabici ya director wa thitango cia mũingĩ DPP. Akĩoneka maũndũ maya ndarenda kũmahanyũkia. Ngathĩti ĩno raiga nokĩo families nyingĩ itigĩtwo oro ũguo ciĩkonotete. Families nyingĩ ciĩna kĩgirĩko, andũ nĩ monirio ngero na angĩ makĩũragwo. No family ici no gũtũra itũraga ithiũrũrũkaga matamenyaga wega kana nĩ magakinyĩra kĩhoto kĩao. No andũ no marathiĩ na mbere na kũgerwo ngero nĩ borithi na cases ici igakinya handũ ikambĩrĩria kũmakia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ ithiĩte na mbere na kũingĩha na ikaingĩha na njĩra nene mũno. Kwĩna cira kana macira marĩa maroneka mekuo ta cira wa Albert Ojwang. Ũyũ nĩ cira wa igoti
Josephine Ojwang ne koragwo oragirwo thero-ine oragirwo thero ya Central Police Station gũkũ Nairobi. Kwĩna macira mangĩ marĩa megiĩ Gen Zs ane Gen Zs arĩa moragirwo mwaka wa 2024 rĩrĩa kwarĩ na maandamano magũkĩrĩra mũtaratara wa kũgathĩkĩra Kenya magoti meru. Kwĩna macira ta ma Rex Masai Odoma na Boniface Kariuki arathirwo tu oro ũguo na maũndũ maya magĩcoka kuoneka kamera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ekĩte no kũmĩra oimĩrĩte gũkorirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano. We nĩageragia kwendia tũmaski twake nĩgetha agĩethe irio ciake cia oro muthenya. No mũborithi wahanaga nyamũ agĩthiĩ akĩmũhũra rithathi na agĩcoka kũmũraga. Na bado oro rĩu ningĩ tũraria ũhoro wa njũragano ya mũndũ wĩtagwo George Gathumatheri ũrĩa ũracokire kũrathĩrwo kũrĩa Nyeri County, arathĩirwo kũrĩa mwena wa Karati, na gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩracokire kuonekana kamera-inĩ. Mbere nĩ kwarĩ na Baby Pendo, kana karĩ ka mĩeri 6. Abithaa arĩa moragire Baby Pendo matirĩ moerwo ikinya, matũraga matererekaga ũkũ oro ũguo. Nyina wa Pendo aroiga atũire eragwo rũciũ na rũciũ rũrũ rũtikinyaga. Rĩu atũire athiaga magoti-inĩ kuona kana maũndũ maya nĩ mekũhanyũkio, no maũndũ maya nĩ maroneka marendwo morĩre oro ũguo. Cira ũyũ ngathĩti ĩno roiga ũyũ nĩ kũrĩra ũrorĩra ũyũ wa kana gaka getagwo Baby Pendo. Ũyũ cira nĩgetha ũhane kawaga njĩra wambire ũgĩcenjerio jaji. Cira ũyũ nĩ wacokire ũgĩthamio Nairobi ũgĩcoka gũtuĩka atĩ ũgũtwarwo kũrĩa mwena wa Gĩthumo. O hĩndĩ gũtũraga gwĩkagwo iria ciĩtagwo counter applications. Maũndũ maya magacoka gũtuĩka nĩ magĩthio kĩene, na nyina wa kana gaka getagwo Pendo aroiga atũire athiũrũrũkĩtio no arora nĩ arona oragani aya nĩo marageria kũriĩrwo, atĩ system ĩrageria kũriĩra aya moragire mwana wake. Mwana wake nĩ akuire, nĩ amũrire ndakamuona rĩngĩ. No abithaa arĩa mamũragĩire mwana ono ciana ciao marathiĩ na mbere na kũrera. Nyina no kũrĩra ararĩra atoĩ kana kĩhoto kĩa mwana wake nĩ gĩkoneka. Mbere ĩyo ningĩ nĩ kwarĩ na anake arĩa moragĩirwo kũrĩa Kĩanjokoma kũrĩa Embu County, aya metagwo Benson Njirũ Ndwĩga na ũcio ũgĩtagwo Emmanuel Mũtura Ndwĩga, na aya marĩ anake a nyina ũmwe. Aya moragirwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũhingo wa COVID-19. Rĩu nĩ mĩaka 6 ĩrĩkĩte gũthira cira ũyũ ũkĩrĩ magoti-inĩ, no ũyũ no cira ũtũire wĩkururagia. Gũkũ Kenya ngathĩti ĩno roiga thĩna nĩ atĩ twaragia o ũndũ ũmwe tu, ũndũ ũrĩa ũhanaga tarĩ gĩthiũrũrĩ. Gũkũ gwĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ akoragwo, mũingĩ ũkoimĩra wĩna marakara, andũ makoimĩra nenda-inĩ, maũndũ maya magakorwo me ngathĩti-inĩ na tũmeme-inĩ, andũ makoiga he mũndũ ũragirwo nĩ borithi. Thirikari yona Akenya nĩ maririe mũno haha. Nĩ mwaria wa borithi okaga agacoka akaria mĩario ĩroneka karĩ mĩario ya ũcamba na mĩario mĩrũmu, akoiga maũndũ maya nĩ maũndũ moru mũno, akamakũmithia, agacoka akoiga maũndũ maya nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ mathuthurio na andũ arĩa mekĩte maũndũ maya moerwo makinya ma watho. Andũ maigua ũguo marakara magathirathira, ũhoro ũcio kana kawariganĩra na ũhoro ũcio ũgacoka ũgathikwo. Rĩu ningĩ tũgaikara twĩkaga maũndũ marĩa ma kawaida o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ arĩũragwo. Mũndũ ũngĩ oragwo, rĩu ningĩ tũgacoka ũgĩthiũrũrĩkĩrĩa, andũ makaria mena matũkũya. Mwaria wa gĩthirikari kana mwaria wa borithi agoka akoiga maũndũ maya nĩ moru, maũndũ maya nĩ megũthuthurio, ikinya rĩa watho nĩ rĩgũkorwo rĩkĩoywo, maũndũ makahorera. O rĩu ningĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ akoragwo, maũndũ magatũra megĩthiũrũrĩ, no maũndũ maya ma andũ gũkorwo makĩũragwo nĩ borithi, maũndũ maya no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra, na maũndũ macio maratario nĩ ngathĩti ĩno. Nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka ngathĩti ya The Standard. Rĩu Uhuru Kenyatta nĩ ekĩte mogarũrũku manene kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na maya nĩ maũndũ maroneka mekĩkĩte mbere ya hihi ciama cia mũng'ethanĩro kũgĩa na ngwatanĩro. Gaka nĩ kaũndũ mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩaria, nĩ makoretwo makiuga nĩ megwĩkorwo makĩrũgamia mũndũ ũmwe ũrĩa agĩkorwo arĩ mũng'ethanĩri mũnene wa President William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Nao kĩama nĩ gĩgwĩkorwo gĩgĩka maũndũ ma kwĩyaka. Uhuru nĩ kũroneka nĩ oete makinya ma kwĩ kĩama kĩa Jubilee ũthiũ hihi mwerũ na ũthiũ wa kĩbũrũri, na Jubilee ĩgathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria maũndũ maya magĩkĩka ĩrĩ o thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Mogarũrũku-inĩ ma mũthenya wa ira, Jeremiah Kioni nĩ areheririo gĩtĩ-inĩ gĩa SecGen, na gĩtĩ gĩkĩ gĩgacoka gĩkaneo MP wa tene wa Narok North wĩtagwo Moitalel Ole Kenta. Kioni rĩu nĩ gũtua atuĩtwo deputy party leader, no Kioni ti ũmwe tu kana towe wika deputy party leader. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa andũ ana, hena deputies a mũnene wa kĩama ana. Kioni gũgatuĩka atĩ wĩra wake ta deputy party leader, wĩra wake ũrĩa araheo nĩ wĩra wa mobilization. Kioni mwaka mũtheri nĩ ũkũririkana nĩ akũmĩtwo nĩ president wa tene Uhuru Kenyatta, nĩ hĩndĩ ciothe kuoneka agĩthigithana na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro, hĩndĩ ĩyo mũno kuonekaga magĩikanĩria irumi na arĩa me thĩinĩ wa kĩama gĩa Gachagua. Kioni nĩonekaga mena ngurutano ndũrũ na Gachagua, na haha nĩho Uhuru aigĩte ndekwenda maũndũ maya ma andũ gũtinda makĩorotana na andũ gũikania ciara maitho. Ole Kenta we ngathĩti ĩno ũrauga atũire arĩ mũruna kana mũrata wa Uhuru Kenyatta, rĩa mbere gũthurwo mbunge athurĩtwo mwaka wa 2013 na athurĩtwo na kĩama kĩa Uhuru Kenyatta, kĩama gĩtagwo TNA. Nĩ athire kĩama kĩa ODM hanini na agĩcoka kũgeria kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũgavana mwaka wa 2022, no acoka gũtungumana nĩguo acokire gũcoka kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. No na kũrĩ ũguo
no kuri andu maroiga Kioni no nginya gwikorwo ati areheririo gitine giki gia SecGen ni tondu ati ni akoretwo ari muhinga wa ngwataniro ya mung'ethaniro. Kioni arerwo ati no akoretwo ari muhinga munene wigi kiama kia Jubilee gwikorwo gikigwatanira wega na ciama iria ingi cia mung'ethaniro. Philip Kisia ni mutaramu wa maundu megie uthirikari kana governance ni aroiga Kioni haha ni madaraka hururitwo ni demotion na Kisia koiga ati Kioni ni araragia miario ingikorwo igitaurwo ndiraringaine na murugamo wa kiama giki kia Jubilee na hihi nikio Uhuru Kenyatta oete ikinya riri na gaikia Kioni giteine gia bata kiama-ini no gitege gitikoragwo na uge munene ta gitege uria witagwo Secretary General no koragwo agitongoria mihango na maundu mothe megie kiama no nake Fred Matiang'i aroiga acakia Kioni ti madaraka tunyitwo na koiga ithurano iria turathie cia mwaka wa 2027 Jubilee ni irabatara mundu ungihota gucokaniriria muingi na mundu gitongoria maundu megie miario kana negotiations no uyu niguo wira uria Kioni arikoragwo akiruta we Kioni ni araritie na koiga tayari kana ni tayari ni hariri gukorwo akiruta wira uyu mweru ahetwo ni kiama giki giake kia Jubilee hindi-ini riu. Kiama kia ANC kia Musalia Mudavadi ni gicoketio ni igoti. Jaji wa igoti nene witagwo Bahati Mwamuye ni oigite ati kubujo gwa kiama giki kia ANC ni getha kimerio ni kiama kia UDA ati uyu ni undu wathire mugaru wa gatiba igire gatiba ya kiama giki no ningi undu uyu gicoka kuoneka ni wathie mugaru wa gatiba ya bururi. Akoiga nginya notithi yake watho iria yekiritwo thiini wa Kenya Gazette iria yugite ati ANC ni yabunjwo ucio wari wira wa mana nake registrar wa ciama cia giuteti acokie kiama giki kia ANC rekodi ni ciake ni kuga kiama kirathirite riu ni kiahota kuriuka kiama kirakuite ni kiariuka na ni kiama riu kirakura no nginya ni registrar wa ciama cia giuteti kamiti kana kiama kia ANC kuratuika giabunjitwo na giacoka gikamerio ni kiama kia UDA no jaji akoiga ati abitha kiama giki ni moigite wega matirenda gukorwo makiingira kana matirenda kumerio ni kiama kia UDA no anene a kiama nio macokire guthie mugaru na wendi wa members ya kiama na ati nginya mucemanio wa mwanya wa ANC uria wekitwo wi wa kubunja kiama giki kia ANC ni getha kimerio ati ni kiama kia UDA jaji aroigire nginya mucemanio ucio duare na quorum kogo maundu macio mothe maracoka gutuika ni maharaganio maundu macio mothe magataririo ni ngathiti ya The Standard ngathiti ya Daily Nation. President William Ruto ena wira munene na tuge wira utari muhuthu mbere yake tondu thirikari yake ena mathina thiini wa hakuhi sector ciothe undu guo mwene urathi na mbere kurituhia matanya make ma guthurwo ringi mwaka-ini wa 2027 uyu niguo mwaka wa muthia mugima tungiuga wa githirikari tondu mwaka uyu ungi ni wa githurano no ririkane mwaka ucio ndugakorwo kirikirira tondu ithurano igagikorwo iri cia mweri wa kanana mwaka uyu ni mwaka uguikorwo wina siasa hiyo siasa ni kuhiuha muno no ndume President William Ruto atanyitwo gwika ni gutengeria ngwataniro yake na kiama kia ODM no ha ODM ona gatheti no niragaria gutariria ona hoto hahuthu ODM matingioka oro uguo kunyita William Ruto baru matare na maundu megwikorwo makigirira metha-ini no muhaka metie indo thina ni ati ODM makeneo kiria megwikorwo magitia aruna President William Ruto muno gicigo-ini ta kia Mount Kenya mahota gukorwo makiagaga muhiano kiama kia ODM ni kiretia gite kia deputy president magikinya handu macoke gutuika ni mekonio gite giki Mount Kenya iria tigarite mwana wa William Ruto yahota kuona riu maundu ni marituha ona mutungi ningi uregani uria kuri ni ati we president agitara mathabu make no akorwo agitikira kune ODM gitege giki kia running mate wake agiona Mount Kenya ni kinyete handu ikamurira fiu kugo maya ni mathabu ageka agigakinya handu one ona gitege giki kia deputy president kire gicigo-ini kia Mount Kenya gitire na umithio no kone agetikira gunengana na gitege giki kuri kiama kia ODM na agigacoka kuona kiama giki kia ODM no gikinya handu kimuheithie kura nyingi cia kumutethira 2027 no riu thina to ucio ni ati thina ungi ni ati kiama giki kia ODM ona kio no kire na bara kwina mwaho wa Oburu Odinga na kwina mwaho wa family ya Raila ire togoretio ni Winnie Odinga jatukano ici ni itanyitwo gukorwo ikirena muno tondu andu afata kiama-ini kia ODM andu ta Edwin Sifuna James Orengo Babu Owino othe maroneka matiri na wendi wa kiama giki kia ODM gikorwo gikirora mwena wa William Ruto magoti ni kuge president aguthitwo magutha na kaguthwo magutha manene muthenya wa ira president ni araharaganeirio ndeto ya advisors akine igoti oho magoti no marugametie maundu maigi megie mibango ya githirikari muhiano wikiritwo wa mubango uria witagwo munene wa infrastructure mubango wa ciringi trilioni 5 uyu ni wambite kuharaganio ni igoti mubango wa ugima wa mwiri ino ni agreement ya ngwataniro ya maundu megie ugima wa mwiri gatagati wa bururi wa Kenya na America ucio no mubango ungi wambite kurugamio ni igoti mubango wa kurehe mucere gutari magoti uyu naguo ni urugamitio ni igoti o riria ningi igoti riugite ati
kumerio gwa kiama kia ANC na kiama kia UDA igoti riroigire macio ne matuhuhu ma kiwatho no thina uria munene haha ni muingi wa bururi wa Kenya tondu muingi wa bururi wa Kenya onaguo no kurire president maitho andu aingi bururi-ini wa Kenya ni maroiga bururi ndurathie wega andu aingi bururi-ini wa Kenya mena marakara ni undu wa wagi wa mbeca na icio guturari uhoro wa aciari maremetwo ni gutwara ciana thukuru aciari aya wa moria kiuria maroiga matirahota gwikinyira ni undu wa maundu mothe gwikorwo ni magite goro a Kenya ingi ni maroiga ati maundu maria marekaga ni matigire kumeka we koigwa ati ciana ngiri magana itirahota guthie thukuru ni undu wa wagi wa mbeca umenye ti kwega koguo a Kenya no marathie na mbere na makoiga marora maundu ni magite goro na magacoka makorotithia kiara gike giothe o kuri president William Ruto oririkane no mutongoria wa githirikari no the no yo wata gukorwo keheriria ni undu wa ngaragu eno ni ngaragu iguthite county itanyihire 20 kuria kwehire muno ni kuria mwana wa Mandera no ho kwina county ingi iragwetwo Tana River, Kitui, Kilifi, Garissa, Wajir, Kajiado guko guothe ona Taita na ingi nyingi guko guothe ni kundu kuratwika eno ni ngaragu iguthie na mbere na kwehereria githi na mbere na maria me ngathiti-ini ino ya Daily Nation icoka ngathiti-ini ya Daily Nation riu arwaru aguthinjwo ni kuratwika aingi ni maraga kurigitika na ihenya ni undu wa SHA kwaga kuhitukia urigiti SHA ikaga kumahitukiria urigiti wa na ihenya aingi magaikorwo no guthinika marathinika SHA ni yugaga ati mbere ya urigiti o wothe toyo wa surgery no muhaka rutha rukorwo rukiheanwo no rutha ruru rutiritwo rubatie kuheanwo na ihinda rigana atia na giki nikio kiundu kiria gicokete gutwika gitango tondu andu amwe mathia thibitari mariehire ni marenda emergency surgery no kiundu giki gigacoka kwigucia muno nikio arwaru aingi marekora aria mabatie gukorwo thĩnjwo na ihenya nĩ maikarire oro ũguo na ruo rwao na hihi magathie na mbere na kwĩhĩrwo ona angĩ no tuge nĩ mathiĩte handũ magakinya magathinĩkana nĩ ũndũ wa ndwari yao rũtha rũrũ rwa SHA rũtarĩ rũraheanwo andũ aingĩ rĩu ona nĩ maroria kĩũria makoria SHA ĩkĩrĩ yake angĩgĩkorwo ndĩrĩ na ũteithio hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya emergency arwaru aingĩ arĩa matarĩ na ihinda rĩa wetereri nĩ ũndũ wa ndwari gũkorwo nĩ matindĩkĩte mũno rĩu makinyĩte handũ makambia kwĩrĩhagĩra cash mũndũ akona kaba kũruta mbeca mũhuko kana wĩke harambĩ tondũ SHA nĩ ĩroiga atĩ no mũhaka rũtha rũheanwo rũtha rũu nĩ rũikarire na ndwari yaku no gũgũtindĩka ĩragũtindĩka kĩrĩa ona gĩthĩna nĩ hĩndĩ na wathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ agũthũrimaga agacoka akandĩka riboti yake andĩka riboti nĩ acokaga akamĩkĩra thĩinĩ wa poto ya SHA nĩgetha heo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na ũrigiti surgery rĩngĩ ĩkorwo gũtaheanĩtwo rũtha nĩ SHA koguo ndagĩtarĩ akandĩka riboti akamĩkĩra thĩinĩ wa poto no SHA nĩ ĩracoka ĩkera mũrwaru athiĩ ethe ndagĩtarĩ ũngĩ atĩ nĩgetha riboti ĩrĩa nake ndagĩtarĩ wa kerĩ ekwandĩka ĩcoke ĩtuĩka nĩ yaringithanio atĩ second opinion nĩgetha riboti ĩcoke gũtuĩka nĩ yaringithanio ũkarigwo kana nĩ ume thibitarĩ ĩyo ũthiĩ nĩgetha wethe ndagĩtarĩ ũkwandĩka riboti nĩgetha ũcoke kwĩ ndagĩtarĩ wa mbere no thĩna nĩ atĩ ona ũngiuma thibitarĩ ũririkane ndagĩtarĩ agũthĩnjana arĩa metagwo specialist aya ti aingĩ no korwo wathiĩ gwĩ specialist no rĩu nĩ werwo ũcio ndaiganĩte uma ũgethe specialist ũngĩ ũkarigwo ũkũmũruta nako arwaru aingĩ haha nĩo marakinya handũ magakwama ũndũ ũngĩ nĩ atĩ SHA ona nĩ ĩkoretwo ĩkĩrega kũhĩtũkia maũrigiti maya metagwo ma surgery nĩ kũmenyekete atĩ approval rate cia surgery nĩ kĩndũ gĩkĩro gĩa 40% kegũtarĩrie wega yani harĩ andũ 10 arĩa marathiĩ magĩetha ũrigiti wa gũthĩnjwo andũ 6 nĩ maracoka kũregerwo magacokorwo kĩthiũrũrũke nginya hau macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro ma thaa ĩmwe